nĩ ihinda rĩngĩ rĩega Mwathani atũhe nĩgetha tũke tũmũgoce ona tũmwambararie eta Ngai witũ. Nĩ tũkwambĩrĩria service itũ ya rũcinĩ rũrũ na rwĩmbo namba 2 tũtongorio nĩ choir master. Hey nyũmba njega thĩinĩ wayo 1 2 go. Hey nyũmba njega thĩinĩ wayo na ndĩarĩte harĩa mbere nĩono mũtherũ aikaraga ahotithagie kũhoya ũkaitũkie tũmũgathe Ngai witũ nyũmba-inĩ yake ngoro yakwa ĩkenaga mũno nĩ ũngano wa andũ a Ngai. Mũthenya wa kiumia nĩ mwega thengere ĩgĩtana tũkĩnena andũ akwa othe tũkahoe na tũgathe Ngai ũkaitũkie tũmũgathe Ngai witũ nyũmba-inĩ yake ngoro yakwa ĩkenaga mũno nĩ ũngano wa andũ a Ngai. Ũrĩ na mĩtano mĩingĩ ya andũ na ya Shaitani no rĩa wagũtũtwaraga wega nĩ ũrĩa wagũtũonania na Ngai ũkaitũkie tũmũgathe Ngai witũ nyũmba-inĩ yake ngoro yakwa ĩkenaga mũno nĩ ũngano wa andũ a Ngai. Nĩ mũtharaba-inĩ wa Jesũ ndatwarire mũrigo wakwa wathĩnĩtie ngoro na mwĩrĩ na ngĩheo muoyo wa tene ũkaitũkie tũmũgathe Ngai witũ nyũmba-inĩ yake ngoro yakwa ĩkenaga mũno nĩ ũngano wa andũ a Ngai. Na rĩu mũngĩkorwo nĩ mũkuona arĩ ũru gũtungatĩra Jehova, thurai ũmũthĩ ũrĩa mũrĩtungatagĩra mũmenye kana nĩ Ngai arĩa maithe manyu matungatagĩra mũrĩmo ũcio wa rũĩ rwa Farati, kana nĩ ngai cia Amori arĩa mũtũranĩtie nao bũrũri wao. No rĩrĩ, ha ũhoro wakwa niĩ mwene na nyũmba yakwa-rĩ, tũrĩtungatagĩra Jehova. Tũthiĩ na mbere na kũgoca Jehova. Haleluya kanisa, Bwana asifiwe. Mwathani agoshwo. Amen. Haleluya, tupigie Yesu makofi tunapomwabudu. Tunataka kubarate tigane kwa Mungu wake. Tupige kinyete haha tokinyete. Haleluya, pigia Yesu makofi.
wa Juda niwe tukugoca niwe tukwambararia ni tondu niwe winyuritwo niwe tukurongoria na ukamwathani ni tondu niwe tubataretio niwe tubataretio ni hinya waku tubataretio ni thamaki waku tuharurukire tubataretio ni tha ciaku
tukiuga we mutheru Ngai wewe Ngai na nducenjagia Mwathani we nĩ ũrarĩ kuo ira ũmũthĩ nginya tene na tene nĩwe tũkũinamĩrĩra rũcinĩ rũrũ rwega Ngai tũkĩgatha na tũkĩraha wega waku Ngai mũnene nĩ tũkuga nĩ tũkuonete mũthenya wa ũmũthĩ Mwathani na nĩkĩo twĩ haha gũkwĩra nĩ wega Ngai nĩkĩo twĩ haha Mwathani gũkũgoca Ngai mũnene Mwathani ithuĩ nĩkĩ tũngĩgũthukĩra nĩ ũndũ wa wega waku Ngai tiga kũrehe ngoro citũ na kũrũe Mwathani gũka kuga mawĩko maku manene marĩa wĩkĩte thĩinĩ witũ Jehova Mwathani nĩ tũkĩte twĩnyihĩtie nĩ kuona wĩhokeku waku Ngai na nĩkĩo tũtarĩ na nganja Mwathani tũgĩũka kumbũra atĩ wĩ Ngai mwĩhokeku tũgĩũka kumbũra wĩ Ngai wĩ hinya tũkiumbũra atĩ wĩ Ngai ũtwendete na njĩra ya magegania Ngai nĩ gũkorwo atĩ hĩndĩ ĩrĩa tuorete mehia-inĩ Mwathani tha ciaku na wendo waku Mwathani nĩ watũgucĩrĩirie Ngai na tũgĩũka Mwathani nyũmba-inĩ yaku na tũkĩmenyana nawe Ngai nĩ wendo wa magegania Mwathani na nĩkĩo tũkwenda kuga nĩ wega mũthamaki Mwathani kuma ngoro-inĩ citũ Mwathani amũkĩra ngatho citũ kuma ngoro-inĩ citũ Mwathani amũkĩra gĩtĩo na ũgoci nĩ tondũ we nowe Ngai ũrĩa wĩ muoyo we nowe Ngai ũrĩa wa kũhoywo na kũgocwo hĩndĩ ciothe Mwathani tũkoria tũngĩkũringithania na kĩrũcinĩ rũrũ rwega tũkoga Mwathani gũtirĩ kĩndũ tuonete kana tũkaigua tũngĩringithania nawe Ngai gũtirĩ kĩndũ tũngĩhanania nawe Ngai we nĩ tondũ wĩ mũtheru Ngai rũcinĩ rũrũ rwega Mwathani tũkenda gwĩtheria mbere yaku Ngai Mwathani ithuĩ tũrĩ andũ ahũthũ andũ mehagia Mwathani tũkĩona tũkĩigua tũgĩka Ngai ona rĩrĩa tũkwaga gwĩka wendi waku Mwathani tũgakũhĩtĩria Mwathani tũkerira mehia mothe Mwathani marĩa tũĩ na tũtoĩ mũthamaki ũrĩ tha ũngĩtũiguĩra tha no tũthambie na thakame ya Jesũ ĩyo itirwo mũtharaba-inĩ Mwathani nĩgetha tũkona muoyo nĩyo tũrauga Mwathani arĩ igũrũ ritũ mũthenya wa ũmũthĩ yũke Ngai na ĩcine mehia marĩa me thĩinĩ witũ Mwathani nĩgetha rĩrĩa twarũgama mbere yaku Ngai tũkaruta mũtararĩko mwega na kũrĩ we Ngai na ũkaigua mathaithana maitũ Ngai ũkaigua rũgoci rwitũ na kũrĩ we Mwathani na ũkarwamũkĩra tukenyihia harĩ we Ngai rũcinĩ rũrũ rwega Mwathani tũkĩte twĩna mabatara matiganĩte Mwathani Jehova mwega tũkauga atĩ we nĩwe rĩũrĩro ritũ Ngai we nĩwe hinya witũ mũthamaki ũrĩ tha Mwathani tuoka harĩ we nĩtũramenya hena kĩĩrĩgĩrĩro Ngai thuthuria mũndũ wothe wĩ nyũmba ĩno Ngai ũkĩte na ibatara rĩtiganĩte Jehova tũkahoya Ngai mwega ũngĩũka Ngai ũkĩo
acemanie na mabatara maitũ Jehova. Mwathani ũngĩkorwo nĩ wagi twĩnaguo thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ Jehova, tuga you are a most sufficient God, dear Father. May you come and meet us at our very point of needs, Jehovah. Twerekererie moko-inĩ maku Ngai. Angĩ tũkĩte tũrĩ arwaru mĩĩrĩ-inĩ ĩno itũ Ngai, we ũhonanagia mũthamaki mwega. Twahoya ũke Mwathani na ũtũhonie mĩrimũ ĩrĩa ĩ thĩinĩ witũ Mwathani, ya mwĩrĩ na meciria na ngoro yothe Mwathani. Twameneana na kũrĩ we Ngai. Ũke ũtũhe mĩĩrĩ mĩerũ Ngai Jehova. Ũke ũtũhe meciria merũ Jehova Ngai, marĩa maratwarana na wendi waku mũthamaki ũrĩ tha. Nĩ tũkwenda kũrũgama gatagatĩ mbere yaku Ngai, nĩ ũndũ wa andũ aingĩ mararĩte me mathibitarĩ Jehova, amwe na matingĩhota kwĩhoera Ngai mũnene, amwe me mĩciĩ nginya nĩ kwaga ũhoro wa gũthiĩ thibitarĩ Jehova, ihinda ta rĩrĩ kũgometwo nĩ ndagĩtarĩ. You are a great physician, dear Father. Twahoya ũtũhonie Mwathani, nĩ tondũ kũgerera mĩtũnda-inĩ yaku mũtharaba-inĩ nĩ twagĩire na ũhonio Ngai. Cerera mũndũ o harĩa arĩ Ngai, amwe na matirĩ mamenya kwĩ Ngai ũhonanagia. May you visit them in a special way. Mwathani mauge atĩ nĩ mahutĩtio nĩ kĩndũ, na moria kĩndũ kĩu mamenya nĩ we Mwathani mwega. Kĩtũcerere mũthamaki mwega Jehova. Mwathani amwe twĩna mathĩna, rĩmwe nĩ rent Jehova, rĩmwe Mwathani nĩ tũrathĩnĩka, ngoro ciana ci hakuhĩ gũcoka cukuru na tũtiũĩ gũcoka atĩa Ngai. We mwene indo ciothe Jehova, we atĩ Mwathani kũrĩa gũkoragwo na 1,000 cattle on a hill, dear Father, tuga nĩ ũgũtũkinyĩra nĩ ũndũ wa wega waku. Mwathani ithuĩ tũtirĩ arĩa kwaga nĩ tondũ tũhoyaga Ngai mũnene. Mwathani twahoya ũtũcerere Mwathani, ũke ũihũrie mĩhuko itũ mũthamaki, nĩgetha Jehova tũtikanage tũgũconore Ngai. Twahoya Mwathani ũke ũmũthĩ ũtũhe cia gũtũigana, iria Mwathani we ũthukĩtie ũkona nĩ tũbatarĩte Ngai. Na Mwathani wacemania na ithuĩ Jehova, ngumo na ũgocira ũgũcokerera gatũrũme ka ũthingu. Nĩ twagũcokeria ngatho Mwathani nĩ tondũ nĩ ũtũiguĩte mũthenya wa ũmũthĩ. Mwathani nĩ tũgũka mbere yaku Ngai, tũkĩenda kũrũgama nĩ ũndũ wa bũrũri ũyũ witũ Ngai. Ũtũhete bũrũri mwega Jehova, bũrũri andũ maumaga kũndũ kũnene gũka mawone Jehova nĩ tondũ wa mawĩko maku. Tũgagũkenerera nĩ Jehova nĩ ũndũ wa bũrũri witũ wa Kenya. Mwathani tũkauga Jehova nĩ tũkuona wega waku thĩinĩ wa bũrũri ũyũ mũthamaki mwega. Tũrahoera Mwathani othe 47 counties mũthamaki ũrĩ tha. Tũkahoya Mwathani hinya waku Ngai ũngĩcera counties ciothe mũthamaki mwega. Twaregana na maroho marĩa marũgamaga territorial demons, dear Father. Tuoka kinyume kĩao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Tuga mũthamaki nĩ ũkuohorithia arĩa mohetwo nĩ ũrĩa mũũru Ngai mũnene. Mwathani wathiaga gakora arĩa Mwathani manyitĩtwo moigetwo nĩ ũrĩa mũũru, ũkamaohora mũthamaki ũrĩ tha. Turauga hinya ũcio ũrĩ na ithuĩ mũthamaki wa ũmũthĩ, na nĩguo hinya ũrĩa turauga Mwathani ũcere thĩinĩ wa bũrũri witũ Ngai. Mwathani nĩ tũrona ona arĩa andũ magarũrũkĩte Ngai, makaingĩra maũndũ-inĩ maumĩte wega-inĩ waku Ngai. Andũ makanjia gũthiĩ na njĩra Mwathani cia kũrĩa tũumire mũthamaki wa tha Ngai. Ithuĩ turauga tũkũhoya Ngai ũrĩa wĩ muoyo. Ithuĩ Mwathani turauga tũkũhoya Ngai ũrĩa ũcinaga, nĩwe tũrahoya mũthenya wa ũmũthĩ. Tukahoya arĩa matakũĩ mũthamaki wa tha thĩinĩ wa bũrũri wothe Ngai na thĩ yothe Jehova, magĩũka to the knowledge of your word, King of all glory. For your word will set us free, dear Father. For your word will bring redemption in our lives, oh dear Father. Nitwakirekereria moko-inĩ maku Ngai mũnene. Rathima atongoria bũrũri ũyũ mũthamaki ũrĩ tha. Twahoya Ngai ũmahe meciria mega. Mwathani twamahoya ũmahe ũũgĩ ũrĩa waheire Solomon mũthamaki ũrĩ tha, ũngĩkorwo ũrĩ igũrũ rĩao mũthamaki, nĩgetha rĩrĩa maikarĩte thĩ magĩcira maũndũ ma bũrũri ũyũ Ngai, mangĩciria maũndũ marĩa we ũrathĩire kuma igũrũ mũthamaki ũrĩ tha. Mwathani twahoera the national and county government mũthamaki, ona magĩtũmĩra resources iria tũrathimĩte nacio mũthamaki, nĩ twaregana na ũhoro wa corruption thĩinĩ wa bũrũri witũ mũthamaki mwega. Nĩ twahoya mũthamaki mwega atĩ resources citũ cigũthiĩ kũrĩa kwagĩrĩire, nĩ cigũthiĩ mathibitarĩ-inĩ Ngai wa muoyo, nĩ igũthiĩ ina agriculture Mwathani, nĩ igũthiĩ ina sectors mũthamaki nĩ ũgũcera na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, na atĩ nĩ tũgũkenerera irathimo iria ũhandĩte thĩinĩ wa bũrũri witũ
thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ twahoya roho waku mũtheru acere kũndũ guothe Ngai, na mĩciĩ yothe mũthamaki ũrĩ tha. Rũgama na ũhande wega waku mũthamaki, andũ mamenyage kwĩ Ngai mũnene, Ngai wĩ muoyo ũrĩa wĩ bũrũri-inĩ ũyũ witũ mũthamaki ũrĩ tha. Nĩ twagũtĩa, nĩ twakwambararia, twahoera President witũ Ruto na mũnini wake Rigathi, Mwathani ũmarathimage na their cabinet mũthamaki marathime Jehova, na governors magĩcemania na their MCAs. Twahoya order in their sittings, King of all glory. Mwathani twahoya kũiguithania maũndũ marĩa makũgocithagia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Tũrathime mũthamaki Ngai mũnene, nĩ tondũ twarathimwo rĩtwa rĩaku nĩ rĩgũtũgĩrio na rĩgocagwo hĩndĩ ciothe mũthamaki ũrĩ tha. Nĩ twagũtĩa na nĩ twakwambararia Ngai mwega. Rũcinĩ rũrũ rwega tũkarũgama na kanitha waku Ngai, kũrĩa guothe ũrahoywo Mwathani, kũrĩa wĩinamĩrĩirwo Ngai. Tũrahoya atĩ Mwathani nĩ tũgũkũhoya in truth and in spirit Jehova. Mwathani twahoya atĩ twage ũndũ ũngĩtũcukĩra thĩinĩ waku Ngai, nĩgetha Mwathani wonage tũrĩ indo cia goro cia gũtũmĩrwo nyũmba-inĩ yaku, nĩgetha Mwathani ona nĩ ũkũhota gũtũtũma Jerusalemu citũ Mwathani, ona to the uttermost part of the world. Jehova tũteithie Ngai, twĩnawe tũrĩ ahotani, twĩnawe nĩ tũkũhota Mwathani gũtheremia kiugo gĩaku, tondũ ũcio nĩguo wendi waku Ngai mũnene, atĩ ũgĩgacoka rĩa kerĩ Mwathani, o kila mũndũ nĩ agakorwo aiguĩte kiugo gĩaku na agakwĩrirĩria Ngai mũnene. Mwathani nĩ tũraririkana kwĩ mabũrũri andũ matangĩhota gũcemania mahoete ũguo tũrahoya. Twahoya Mwathani ũngĩmaririkana na njĩra nene, amwe manyamarĩtio Ngai makathĩnio nĩ ũrĩa mũũru Ngai. Twahoya Mwathani ũgitĩri waku mũnene ũngĩmakinyĩra na ũmarathime thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mũthamaki mwega, tũkarũgama na kanitha witũ wa Presbyterian Jehova rũcinĩ rũrũ rwega, tũkahoya roho waku agĩthamaka Mwathani in all the organs of this church, dear Father, from the General Assembly Jehovah Master, with the presbytery Jehovah, na with the parishes dear Father, na with the congregations ciothe Mwathani. Reke tũmenyekage atĩ tũrĩ andũ makwendete, reke tũmenyekage atĩ tũrĩ andũ arĩa mamathagia ũthiũ waku Ngai, ti ũndũ wa ũgoci witũ Mwathani, nĩ ũndũ wa ũgoci wa rĩtwa rĩaku. Tũteithie mũthamaki ũrĩ tha, tũteithie Mwathani gũkoragwo tũrĩ effective in our Christian lives Jehovah. May we be impactful Jehovah God, even to our neighbors, to our colleagues and to those that we associate with, oh dear Father. Reke tũkorwo tũrĩ athigari mehandĩte wega Mwathani, kete amdi na kiugo gĩaku Ngai, tuhote Mwathani kũrũgamia wega waku kũndũ guothe Mwathani, atĩ kũrĩa gwathiĩ Mwathani wĩtĩkio witũ nĩ ũgũtwarana Ngai, kũrĩa Mwathani ũngĩenda tu intervene na indo citũ Mwathani, tũhe ũgĩ na ũtũteithie mũthamaki ũrĩ tha. Nĩ twakũgatha na nĩ twakwambararia Ngai, parish ĩno itũ mũthamaki nĩ tũkuonete mwaka ũthirĩte Ngai, na rĩu nĩ twanjĩtie wa kerĩ, nĩ tuonete wĩhokeku waku Ngai. Twarana na ithuĩ mũthamaki, rũgamia Reverend witũ Ruben Gĩtaũ mũthamaki na mũciĩ wake, meke wega na ũmarathime, anointing yaku ndĩkanaume mũtwe-inĩ wake Ngai, mũheage ũgĩ Mwathani wa gũtũtongoria Ngai wa matu-inĩ. Ona kũrĩ elders othe Mwathani twakũhoya ũgĩ Ngai, tũtarĩ nawe tũtingĩhota mũthamaki ũrĩ tha. Ona tũgĩtongoria Mwathani district citũ Ngai mwega, we nĩ ũrĩro ritũ, we nĩ ũrĩa witũ, we nĩwe gĩkeno gitũ na thayũ witũ Mwathani. Ona to our members mũthamaki, twamahoera thayũ ũrĩa umanaga na kũrĩ we. Twahoya Mwathani ũmahotanĩre maũndũ-inĩ mao mothe. Twahoya twerũhĩrie ngoro citũ cituĩke ngoro igũkwenda na igũkũmathia mũthamaki. Mwathani gĩtũrathime na programs iria ciothe twĩ nacio Mwathani, twacineana moko-inĩ maku Ngai. Ũngĩtuĩka wa gũcirathima, no tũteithie mũthamaki witũ Ngai, cituĩke cia kũgocithia rĩtwa rĩaku. Na weka ũguo Mwathani, no tũgũtĩa na twambararie rĩtwa rĩaku Ngai. Mũthenya wa ũmũthĩ ona nĩ tũkwenda kũreanĩra metha yaku Mwathani. Nĩ tũkũhoya atĩ Mwathani nĩ ũgũkorwo Mwathani waranĩirie na ithuĩ, ũtũtheretie tũgĩthengerera metha-inĩ yaku, atĩ Jehova tũgĩe ngwatanĩro. Gĩtũrathime ona tũkĩrĩa Holy Communion mũthamaki mwega. Kiugo tũkũheagwo ikara gĩkĩrĩ, twahoya Mwathani kĩrehe muoyo thĩinĩ wa ngoro citũ. Reke gĩũke kĩarĩrie mĩtũrĩre itũ Ngai. Kũrĩa wonete tũkĩenda kũgarũrũka Mwathani ũko tũgarũre Ngai. Kũrĩa wona Mwathani tũkĩenda kuongererwo hinya mwerũ, ũko tuongerere kũgerera kiugo-inĩ gĩaku Ngai. Na shaitani ũroka kũrehe distractions Mwathani rĩ, no tũraregana nake Ngai,
tukauga ndare na uikaro thiine wa hekaro-inĩ ĩno yaku thiine wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Na Mwathani tukiuma gĩikaro gĩkĩ tukuga gĩkombe gitũ nĩ kĩiyũrĩrĩire, tukuga Mwathani nĩ tucemanĩtie nawe na nĩ ũtũrathimĩte nĩ tondũ wĩ Ngai mũnene. Gĩtũrathime gĩkĩ gĩtuĩke wega Ngai. Nĩ maingĩ tũngĩkũhoya Mwathani, no nĩ tũrakena nĩ kũmenya kiugo gĩaku kiugaga atĩ ona tutagwetete nĩ ũmwe Ngai. Marĩa twariganĩrwo nĩ kũhoya Jehova tũramaturanĩra hamwe Mwathani, ũgĩtũrathimĩra maya twagwetwo na macio tũrathimĩre nĩ ũndũ wa rĩtwa rĩaku rĩtuĩke rĩa kũgocwo na kwambarario. Nĩ maingĩ Mwathani ona tũtangiumbũra Mwathani nĩ tondũ me thĩinĩ wa ngoro citũ. Mwathani cemania na ithuĩ, nĩ twerekereria harĩ we, roho waku reke athamake rĩu Mwathani, na twarĩkia service ĩno no tũriuga nĩ wega, na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho. Ithe witũ ũrĩ igũrũ, ũrĩa mũro ũthamaki waku nĩ ũke, o ũrĩa wendete we nĩ ĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa ĩkagwo kũu igũrũ. Tũamũthĩre citũ cia gũtũigana na ũtuohere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ tũhagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no gũtũhonokia ũtũhonokagia ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku o na hinya o na kũgocwo tene na tene. Amen. Thank you so much for that session. Nĩ ihinda rĩa kũgoca Mwathani. He family ikwenda kuina iretwa ya Samuel ntukumete. Oh, thank you. Karibuni. I'll give you a chance. Mwathani agocwo. Amen. Ndenda gucokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa gũtũhe ihinda rĩrĩ ona utongoria wa kiungano gĩkĩ. Tunyitĩtwo ũgeni gũkũ nĩ Evangelist Zachary, na nĩ tũgũcokia ngatho nĩ ũndũ wa kamweke kau. Ngai atwĩtĩte ta family nĩguo tũhote gũtungatĩra family iria ciĩ kanitha-inĩ na iria citarĩ iramenya Kristo. Mũno mũno nĩ ũndũ wa meciria mau Ngai arĩ namo akiumba family ya mbere. Na nĩ tũĩ mahinda ta maya marĩa mũcukani erũmĩte kĩni nĩguo anyarire family, eherie meciria mau Ngai arĩ namo kuma kĩambĩrĩria, nĩguo angĩhota kũharagania wendi wa Ngai kũrĩ family na kũrĩ kanitha na mabũrũri. Ndĩ haha na mũtumia wakwa nĩ ekũmũgeithia agĩtwĩraga nĩ acio twĩnao haha. Mwathani agocwo. Njĩtagwo Rehab na ndĩ mũhonoku, nĩ nyendete Jesu. Tutungataga hamwe na family, tuinaga hamwe na makĩria mũno toguo mũthuri wakwa auga tukinyagĩra families nĩgetha ũhoro wa kwaria, ũhoro wa kuga atĩ mwaki ũrĩa twakania mũthenya wa kiumia ndũkahorere o gũkũ, no tũũtware mĩciĩ-inĩ itũ. Hamwe na ithuĩ twĩna ciana citũ na nĩ mekũigatwa marĩtwa mambĩrĩirie na Ephraim. Praise God. My name is Ephraim Samong and I'm born again. Bwana asifiwe. Kwa majina ni Ruth na nimeokoka. Bwana asifiwe. Kwa majina ni Esther, nimeokoka. Praise the Lord. I'm Jed. I'm also saved. Thank you. Praise God. My name is Christina and I'm born again. Bwana Yesu asifiwe. I am Shalom. I'm born again. Amen. Na nĩ tũkũina. Hĩndĩ ĩrĩa ndarĩ mũtumumu, Jesu nĩanyumĩrĩire andũ, akĩnyita guoko na wendo, akĩnyonereria mũtharaba, akĩnjĩra atĩ hau nĩho andeire thirĩ wa mehia, rĩu ndĩ mũndũ mũrere thirĩ, nĩkĩo ngwambararia rĩtwa rĩake, tondũ nĩndĩnyitĩire muoyo wa tene, ndĩna mwĩhoko wa gũkona Ngai. Niĩ ndatũire ndĩ mũtumumu, hita
Tumete shuaine ria mwaki Jesu akenyumerera kehonokia Riu ni mundu murehere thire Nikiongwa mbara ria ritwa riake Tondu niende nyiteire moyo wa tene Nina mwehoko wa gukona Ngai Ena wendo mwingi ngoro-ini Akenyita nguo yo thingu Ithambĩtio na thakame yake Ĩkaenio ta riũa kana ira Akĩhumba na wendo mũingĩ Kĩhano ta mwana wa Ngai Rĩu ndĩ mũndũ mũrĩhĩre thirĩ Nĩkĩongwa mbara rĩa rĩtwa rĩake Tondũ nĩndĩnyitĩire muoyo wa tene Ndĩna mwĩhoko wa gũkona Ngai There is a fountain filled with blood drawn from Emmanuel's veins, and sinners plunged beneath that blood lose all their guilty stains. Lose all their guilty stains. Lose all their guilty stains. And sinners plunged beneath the flood lose all their guilty stains. The dying thief rejoiced to see that fountain in his day, and there may I, though vile as he, wash all my sins away. Wash all my sins away. Wash all my sins away. And there may I, though vile as he, wash all my sins away. Dear dying Lamb, thy precious blood shall never lose its power till all the ransomed ones of God be saved to sin no more. Be saved to sin no more. Be saved to sin no more. Till all the ransomed ones of God be saved to sin no more. Till all the ransomed ones of God be saved to sin no more. Njĩtĩkĩria njuge atĩrĩrĩ
tikoina uguo waigua twaina kana migambo yo Ngai arauga atiriri twauma haha kiria twamukira twacoka gwitu micii tugie na mahinda na family citu athuri atumia na ciana kei tuthome kirikaniro tuine rwimbo rumwe kana igiri tuhoe hamwe na wona tweka uguo ri ni tukugia na kihonia kia maundu maria mothe maratuthio muthi tondu Ngai ni atulirikanite na family citu twitagwo the Samuel's family na muno twi ngenda citagwo the social media platforms ungithii ku gucaria the Samuel's family Kenya ni ukuona maundu maria the Samuel's family Kenya ni ukuona maundu maria twikaga to kuina no ni tutaranaga muno hari ureri wa ciana ni twaragiria ciana ona yuthi na muno aciari aria mena ciana nini tondu hau niho twagirirwo ni kwambiriria kihumo kia ugi wa Ngai wothe awikirire family-ini no ni tuhuritwo muno ni mucukani na ihoya ritu ni ati twarahuke makanitha-ini utongoria-ini twitikire kuigua uria Ngai arauga na ni egutuhonia tondu ucio ni wendi wake. Thank you so much. Na turathimo. Amen. Choir. Rude wa Jesu wake oma nake ni wakwa kona ndiye jiri ngoro-ini meutulio Jesu nani oromwe wimbo wakwa gocage Jesu hĩndĩ ciothe nĩ ũndũ ngĩtũyũguo ngocage Jesu hĩndĩ ciothe nĩnyagwĩrĩire Ngai mwene akĩndutĩra mwana wake nĩhonokete kũrĩ gĩkuũ nĩ ũndũ wa Jesu muoyo witũ ũhoro mwega
gocage Jesu hĩndĩ ciothe we ũndũngĩ ũyũ gocage Jesu hĩndĩ ciothe no mũtheru ngoro-inĩ nĩanjiguithagia ũhoreri we nĩanjĩraga ndikamake rĩu ndĩ wa Jesu nginya tene ũhoro mwega rwĩmbo rwakwa gocage Jesu hĩndĩ ciothe ndiũĩ ũndũ ũngĩ njũĩ ũguo gocage Jesu hĩndĩ ciothe rĩu nĩndĩkĩtie gwĩtĩkĩra ũrĩa Jesu angĩnjĩra enda kũndũma akĩndũme enda kũnjĩta thiĩ gwake ũhoro mwega rwĩmbo rwakwa gocage Jesu hĩndĩ ciothe ndiũĩ ũndũ ũngĩ njũĩ ũguo gocage Jesu hĩndĩ ciothe ũhoro mwega rwĩmbo rwakwa gocage Jesu hĩndĩ ciothe ndiũĩ ũndũ ũngĩ njũĩ ũguo gocage Jesu hĩndĩ ciothe gocage Jesu hĩndĩ ciothe gocage Jesu hĩndĩ ciothe gocage Jesu hĩndĩ ciothe. Nĩ hĩndĩ tũkwanĩrwo maũndũ nĩ registrar. Mwathani Ngai witũ arogocwo nĩkĩ thauti oroguo Mwathani arogocwo Ngai nĩ mwega ona hĩndĩ ciothe nĩ Ngai nĩ mwega na ma nĩ tũmuonete arĩ Ngai mũtugi na mũigua tha ona rũcinĩ rũrũ tũkũruta tũruta ngatho kũrĩ Ngai na ma nĩ tondũ nĩ atũkinyirĩtie mahinda maya ma gũka kũmũgoca na kũmwĩra nĩ agĩrĩire. Njĩtagwo Richard na nĩ honokete Kristo wa Ngai nĩ mũrĩithi wa muoyo wakwa. Ngũrũgama mbere yanyu ndĩmũmenyithie maũndũ marĩa marĩ ho na wa mbere ngwenda kwamũkĩra ageni aitũ arĩa matũcereire mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ nguona tũrĩ na famĩlĩ ĩyo yatũinĩra na njĩra ya mwanya mũno. Mwathani aromũrathima na mwĩke wega. Hihi nĩ kũrĩ na ageni angĩ marĩ hamwe gatagatĩ-inĩ na ithuĩ tũkwenda kũmwamũkĩra na njĩra ya mwanya. Please tũkoria mũrũgame na igũrũ tũmuone nĩgetha tũgathe Ngai nĩ tondũ wanyu. Please kũrĩ na ageni tũngĩamũkĩra mũthenya wa ũmũthĩ. Nguona ta tũtarĩ ihoya rĩakwa nĩ atĩ Ngai arotũrathima na atwĩke wega ona tũgĩthiĩ na mbere na kũmũkumia na kũmũgoca. Mũthenya wa ũmũthĩ gĩthomo tũratongorio nĩ elders hamwe na mũtungatĩri witũ Reverend Gĩtaũ na nĩ tondũ nĩ tũkiuma na irio cia gĩathĩ kĩa Mwathani thĩinĩ wa service itũ cierĩ ona service ĩno ya Gĩkũyũ nĩ tũgũkorwo na ihinda rĩu na ihoya yakwa nĩ tũharĩrie ngoro citũ tũgĩthengerera Mwathani nĩgetha nake Ngai aigue mathathana maitũ ona mahoya maitũ.
ningĩra tũhũrĩre elders na mwena mũtungatĩri nĩ tondũ wa kũharĩria gĩthomo kĩa ũmũthĩ, tũmahũrĩre rũhĩ rwega. Nĩ wega nĩ tondũ nĩ maharĩirie gĩthomo wega nĩgetha tũke tũkĩgĩe na kahinda gaka. Mũthenya wa kiumia gĩgũka nĩguo mweri 28 April 2024 nĩ mũthenya wa yuthi, nĩ Sunday ya yuthi ĩrĩa twĩtaga Youth Sunday, nĩguo kahinda karĩa makoragwo mahetwo nĩ kanitha atĩ moke matongorie gĩthomo na ningĩ mamũhoe mbeca nĩgetha program cia gĩkundi kĩa yuthi ihote gũthiĩ na mbere na kũrani wega, nĩ tondũ nĩ andũ ethĩ na marĩ na maũndũ maingĩ mangĩenda gwĩka, rĩu marĩ na hinya. Ihoya ritũ nĩ atĩ mũmanyitĩrĩre na mũmahe indo cianyu nĩgetha program ciao ciothe ihote gũthiĩ na mbere. Koguo mũthenya ũcio nĩ wa kiumia gĩgũka, please tũgũthaitha atĩ mũke mwĩrĩndĩ gũ support wĩra wa gĩkundi kĩa youth. Nĩ tũrĩ na crash program ya ĩratargeti ciana citũ, na aya nĩ arĩa mũno makoragwo mathukuru-inĩ, na crash program ĩkũran thĩinĩ wa holiday cia April, holiday cia August na holiday cia December, na makĩrĩkĩria December nĩguo magongona mao magakĩrutwo kwa ihinda rĩrĩ. Nĩ rĩega ithuĩ ta aciari tũngĩkĩneana ciana kũrĩ aba evangelist Gĩciri, na program ĩyo kambĩrĩria mũthenya wa rũciũ mweri 22 kuma thaa 2 cia rũcinĩ, na tũkwenda atĩ aciari mũheane ciana nĩgetha ihoke ikorwo hamwe na evangelist makĩrutwo ũhoro wa kanitha ũyũ wa PCA ona ũhoro wa kiugo kĩa Ngai. Koguo please mwĩtĩkĩre kũheana ciana ciũke nĩgetha irutĩke na iharĩrĩke nĩ tondũ wa magongona marĩa mangĩ megũkĩrutĩrwo. Kuma kũrĩ gĩkundi kĩa Women's Guild nĩ matũmenyithia atĩ nĩ magakorwo na mũcemanio wa All Ladies mweri 28 April 2024 thutha wa gĩthomo gĩa Gĩkũyũ, na Charity aroria atĩ All Ladies moke metĩkĩre gũka thĩinĩ wa mũcemanio fellowship-inĩ ĩyo, na guild members magĩũke mekĩrĩte full uniform. Koguo mũcemanio kana fellowship yanyu ya All Ladies nĩ kiumia gĩgũka mweri 28 after the Kikuyu service. Kuma kũrĩ PCMF nĩ matũmenyithia atĩ nĩ gũkorwo na seminar ya arũme othe Saturday ya mweri 4 May 2024 kuma thaa 3 kinya thaa 7, na thutha ũcio makĩgĩa na lunch, na nĩ mararia arũme othe metĩkĩre gũka nĩ tondũ nĩ maharĩirie kinya facilitation makĩruta na ũhoro wa challenges cia mũtũrĩre na nĩ how to cope matĩna-inĩ mothe. Koguo please tũkĩharĩrĩria atĩ Saturday ya mweri 4 gũkĩrĩ na seminar ya all men. Ona ningĩ PCMF no matũmenyithia atĩ nĩ maharĩirie retreat ya gũthiĩ Mombasa mweri-inĩ wa June, na retreat ĩno nĩ ya arũme othe, na nĩgetha ũhoro ũcio ũgacĩre maroria wĩyandĩkithie na PCMF secretary Mr. Muhĩndĩ, na marĩhi nĩ ciringi 7,000. PCMF retreat in June this year, payment is 7,000. Evangelism team nĩ maratũmenyithia atĩ nĩ magakorwo na fellowship mũciĩ kwa Elder Kabiro on 24th April, that is Wednesday 24th, thaa 11:30 cia hwaĩ-inĩ. Koguo evangelism team makinoti hau. Gariri district nĩ megũtithĩtie thutha wa gĩthomo
koguo gikorwo ukiri wa district yo niwe ukinyitanire na members ya district yo nigetha ukimenye uria magicirire. Chasku ni magakorwo na back to school fun day on 25th and 26th of this month. Chasku mweri 25 na mweri 26 ni mukorwo na fun day magikihariria gucoka cukuru. Kuma district ya Flyover tumenyithitie ati family ya Mr. and Mrs. Mathenji ni matigitwo ni mamu wao ni ahurukite na nitukwenda gutuma mahoya maitu kuri family iyo ati Ngai aromahe thayo ona kiririe kumatiririra ihinda riri matigitwo ni mamu wao na takanitha thutha wa umuthi thaa 10 ni tukona fellowship kuu kwa mucii nigetha tuthie turugame hamwe na family iyo tugie na kahinda gia kuhoya ona ya kumatiririra kuri maundu maria makiri mbere yao. Koguo ni ihoya ati twarikia githomo thaa 10 tuthie kuu mucii kwa Mr. and Mrs. Mathenji nigetha turugame na family iyo. Mr. and Mrs. Mathenji maikaraga hala hegwitwo Rolex, wahituka Rolex kidogo tu o hau aria makuĩ kwa ithe wa na wa Cege ni hakuĩ haraku kwao mario hau barabara-inĩ na nitugukorwo na fellowship kuu kwa mucii umuthi thaa 10 na nikuthaitha kumuthaitha ati mwitikira tu muke tuhoe na family iyo. Ni ihinda riega ria gutirira family iyo riria maraki omboleza gutigwo ni mamu wao. Ihinda riri kwenda guthie uria twa performire last Sunday ndirarungwo I'm sorry ndiramenyithia ati Mr. and Mrs. Mathenji I'm sorry matigitwo ni their dad not their mom. I'm so sorry. Ni report ria ngunyitite mbere nderwo ati matigitwo ni their dad. So nitugugithie ku family iyo. My apologies. Nituguthie ku family iyo tukirugame na family iyo. Mujitikirie thie na ihenya thome our performance last Sunday. Judah district, our offering plus the tithes was 11,950. Bethlehem district 8,080 shillings. Galilee district 4,665. Githunguri East district 6,400. Githunguri West district 13,650. Githunguri North district Githunguri North district it's 20,300. Githunguri South district it was 4,050 shillings. Tumaini district was 5,400 shillings. Kiaburo district 8,650. Macedonia district 14,150. Flyover district 13,380. Canaan district 57,430. The amount that was unmarked was 5,260. From the youth service, the amount was 7,455.
Chasku was 5,045 shillings. Brigade was 825 shillings. Maundu maundu maria nyuma namo ihoya riakwa ni ati Ngai ro turathima na twike wega ona tugithii na mbere na kumuthaitha Mwathani amurathime na mwike wega. Amen. Nĩ ihinda rĩega rĩa kũhoera ciana na nĩ tũgwĩtĩrwo ciana icio nĩ Elder Clement. Watoto kuja tubewe na our leverage. Children, watoto Nasiana nikeo, nasiana nikeo, nasiana nikeo, nasiana nikeo, tuhetwo ni Mwathani, tuhetwo ni Mwathani, tuhetwo ni Mwathani, tuhetwo ni Mwathani, aciari nikeo, aciari nikeo, aciari nikeo, aciari nikeo, tuhetwo ni Mwathani, tuhetwo ni Mwathani, tuhetwo ni Mwathani, tuhetwo ni Mwathani. Twana muriega muriega ndiraiguire mwanjira atiri na ndiraigua ta ndimwega wega ati ndi mwega thiini wa Mwathani, turiega thiini wa Mwathani. Twana muriega mundu araiga atiriri we wi mwega. Twana muriega tacokerai hau. Twana muriega matiranjuria. Haya, let's go. Twana muriega rĩu matirigane mareka kũnjũria kana ndĩ mwega, no rĩu inyuĩ mũranjũria ndĩ mwega thĩinĩ wa Mwathani. I'm happy to see you. Ndakena mũno mũno nĩ ũndũ wa kũmuona na mũnjĩraga nĩ mũiguaga Gĩkũyũ. Inyuĩ nĩ mũkũiguaga Gĩkũyũ? Mũkũiguaga? We nyendaga muongerere, ndiendaga mũrute, nyendaga muoe Gĩkũyũ, Gĩthweri, Gĩthũngũ, Kĩbaranja na kĩngĩ gani ingine mzuri ana Gĩthweri. Tiguo ndakena. Aciari mũrĩega? Bwana asifiwe. Nĩ mũtũire wega? Ona ageni mũrĩega? Karibuni. Nĩ twakena nĩ ũndũ wa kũina wega na rĩu nĩ twamwarika mũtuĩke aitũ, rĩu mũtuĩke a gũkũ gwitũ. Bwana asifiwe. Samueli watulete yote wayo hapa, ndikũmoria kũrĩa moimĩte na kũrĩa maikaraga. I will not ask you any question, you just come. Thank you so much for that singing. Tulimwita hĩndĩ ĩngĩ tũrĩkoragwo na afternoon ya kũina, tukoragwo nao nĩ tũbangĩte kũrĩa tũrĩbanga tũmwĩte Rivers your address. We have an afternoon just for singing and praising God. We might invite you that day. Arĩa mũkĩte nĩ wakũrehe twana twanyu, nĩ mwĩkĩte ũndũ mwega na wa kũgocithia Ngai. Rekei tũrũgame tũhoe Mwathani nĩ cokie ngatho nĩ ũndũ wa twana tũtũ, na tũkwambĩrĩra na kuuga wĩtĩkio. Githĩ tiguo? Wĩtĩkio na wandĩkwo harĩa na tũkuga na Gĩkũyũ nĩguo Mwanjĩra. Githĩ tiguo? Na twĩrana muongerere iyo lugha nayo usitupe, uongeze, na your brain has the capacity to do that. Unajua yako ni mzuri kuliko yangu, na mimi narotoka kwa Kiingereza narudi kwa Kiswahili, Kikuyu na hata zingine ujui, si ndio? Haya, let's go together. Nĩtĩkĩtie Ngai the mwene hinya wothe, mũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngetĩkia Jesu Kristo mũrũ wake wa mũmwe,
Amen. Keitohoe. Thank you Ngai mwega na muigwatha. Tunafungaga macho. Thank you Ngai mwega na muigwatha ithe wa mwathani witu Jesu Kristo. Muheani wa indo ciothe njega wambĩrĩirie na kĩheo kĩa mwana waku wa mũmwe kĩrĩa gĩtũririkanagia atĩ ndũrĩ kĩndũ ona kĩmwe kĩega ũngĩtũima. Thank you mwathani tondũ igũrũ rĩa kĩheo kĩu nĩ ũtũhete ciana ici mwathani cia gũkenia mĩciĩ itũ. Nĩ tũgũciamũkĩra na ngatho ithe witũ mwega tũkĩhoyaga nĩ ũndũ wa aciari matarĩ ciana. Tũkĩenda ũmahe mwathani tũkahe nĩ ũndũ wa angĩ aritũ karanie nao mwathani hĩndĩ yakinya kũmahe ciana hamwe na arĩa maragĩa twana no mahonokie. Tukahoya nĩ ũndũ wa aciari mena ciana challenge Ngai witũ wa igũrũ atĩ ũmahe grace yaku. Angĩ matarĩ na gĩa kũhe ciana ona Ngai witũ wa igũrũ angĩ matarĩ na gwa gũikara othe macerere na wega waku mwathani. Ririkana ithe witũ wa igũrũ arĩa mena ciana nemi ũcihorerie no cicokie mũciĩ ituĩke gĩkeno kĩrĩa wendete ciana icio ituĩke mwathani. Menyerera mĩciĩ ĩrĩa maikaraga ũheane thayũ kũrĩ baba kũrĩ mami ona kũrĩ arĩa maikaraga nao Ngai witũ wa igũrũ. Twana tũkũrĩre kũndũ kwĩna wendo waku mwathani tũkũre tũgĩkũmenyaga na tũgĩkwendaga ithe witũ mwega na tũgĩe na rũciaro na njiarwa cikũĩ na ikwendete mwathani. Marorage magĩthaka makiumagara magĩthiĩ kamagitĩra mũndũ wothe ũngĩ meciria kana mabangĩre ũndũ ũtarĩ mwega ithe witũ mwega. Reke makinyagĩre aciari ao marĩ na wega na ũtugi waku Ngai. Honokia ciana itũ twĩna ndwaganu mwathani na ingĩ nĩ aciari na ingĩ nyerũ nĩ caregivers kũrĩa guothe marĩ mwathani monekere. Thengio nĩ ũndũ wayo tũhete ona arĩa me nja ya bũrũri Ngai witũ wa igũrũ na matarĩ gũka kanitha-inĩ nĩ tũramaiga moko-inĩ maku tũkĩhoyaga waku na wĩho yaku ĩkorwo hamwe nao. Tuanie na wega ũcio Ngai mwega na mũigwatha no tũheage ũgĩ na mahinda ma kũruta ciana ici nĩ ũndũ wa Kristo Jesu mwathani witũ. Na rĩu mwathani aromũrathima twana na mwĩmenyagĩrĩre. Mwathani arotũma ũthiũ wake ũmwarĩre na mũkĩgĩre wega wake. Mwathani aromũtirĩra ithiake na atũme mũgĩage na thayũ tuge amen. Mungu awabariki na mwende salama na warime. Rĩrĩ narĩo nĩ ihinda rĩega rĩa kũgoca mwathani na indo iria tũkĩte nacio. Tũgũtongorio nĩ Elder Elena. Mwathani agocwo. Nĩ ihinda rĩa kũrehere Ngai indo iria atũteithĩtie kũgaya tũmũrehere. Koguo nĩ ngũria arĩa maharĩrĩirie tithe ona kana ũndũ ũngĩ ta wa gũcokia ngatho ona maciaro ma mbere moke haha tũgoce Ngai hamwe. Na acio angĩ mũndũ tarĩ kabahasha no oe guoko igũrũ anengererio. Tũrũgame tũgoce Ngai hamwe. Arĩa mena tithe tũkũria mũtungatĩri witũ oke atũhoere. Nĩ wega nĩ ũndũ wa mwathani gũtũkinyia ihinda rĩrĩ ona gũtũtuga na njĩra itiganĩte na agatũhe gĩkeno gĩa gũkorwo na kĩndũ na gĩa kũmũrehere. Nĩ tũkũnyiha mũno tũgĩthiĩ mbere yake tũmũhoya twamũkĩra hamwe na iheo citũ tondũ ti itherũ thahabu na betha nĩ ciake. Rekei tũhoe. Thengiũ Ngai mwega na mũigwatha ithe wa mwathani witũ Jesu Kristo mũheani wa indo ciothe njega wambĩrĩirie na kĩheo kĩa mwana waku kĩrĩa gĩtũririkanagia atĩ mwathani ndũrĩ kĩndũ kĩmwe kĩega ũngĩtũima. Ona rĩrĩa tũnyihĩirwo baba mwega tũririkanagia ũhoro ũcio Ngai na rĩrĩa tũrathangania mwathani ũgatũririkania ũtwandĩkĩte thĩinĩ wa rũhĩ rwaku mwathani. Thengio nĩ gũtembea na ndungata ici ciaku mwathani ũkamonekera na magatara mathabu mao Ngai mwega na makona gĩcunjĩ gĩa 10. Gĩtĩkĩre kũrũmĩrĩra ciugo ciaku mahahũre ta ũrĩa Ngai witũ wa igũrũ ugĩte nĩ ũkũhahũra andũ
na indo mai cikũingĩha mai gwa gwĩkĩra Mwathani. Ngai witũ ambĩrĩria na aya na arĩa ũmakĩtie Mwathani, Ngai mwega ũthiĩ na mbere na kũmamakia makĩria. Nĩ tũracokia ngatho tondũ ti-itherũ nĩ kũrĩ andũ amwe marĩ gũkũ ciugo ici ituĩkĩte ciama na makona ti-itherũ Mwathani no ũmakie andũ no maingĩhĩrie wega na ũtugi waku. Gĩtĩkĩre kũmamũkĩra hamwe na taithi ya Ithe witũ wa igũrũ na wĩtĩkĩre kũmamakia twĩna iyo twĩnacio Ngai witũ wa igũrũ tũkũruta. Ũraugĩte tũtikanoke nyũmba yaku twĩ moko matheri Mwathani, tũrehete iheo icio nacio ciamũkĩre hamwe na ithuĩ na wĩtĩkĩre na ithuĩ gũtũtuga na njĩra itiganĩte, na nĩgetha tuoka mbere yaku Mwathani mwega mũheano indo ciothe njega tũkona kĩndũ gĩa gũkũrehere wĩra waku ũthiĩ na mbere, rĩtwa rĩaku rĩgocwo, indo icio ituĩke cia gũtũmĩka na njĩra ĩyo Ngai. Tũrakwĩnengera rĩtwa-inĩ rĩa Kristo Jesu Mwathani witũ, amen. Nĩ mũkũngeithia, you put in the appropriate box. Ni kau okay, kĩngeithie. Bwana asifiwe. Kana njuke haha thĩ. Mwathani akumio. Bwana asifiwe sana. Dada, Bwana asifiwe sana. Ndiuma haha wangeithia wa Thiong'o. Thank you muno. Ngai akũrathime na kwamũkĩra hamwe nacio. Thank you so much. Ero nĩ mũne ya mũciĩ gwakwa na icio ingĩ nĩ ya taithi. Amen. Ngũciaga. Thank you. Ngai akũrathime wa Thiong'o. Amen. Mwathani agocwo. Reke tũrehe iheo citũ tũkenete kũrĩ Mwathani. Tũkwambĩrĩra na Gĩtondua North. Gĩtondua North, Macedonia, Spring Valley, Jerusalem, Macedonia, mweri na indo ciothe ciaira nĩ ũndũ wa wati waku. Ngoro yakwa rĩu nĩ gũkũinĩra nĩ ũndũ wa ũrĩa wĩ mũnene. Ngoro yakwa rĩu nĩ gũkũinĩra nĩ ũndũ wa ũrĩa wĩ mũnene. Ningĩ ndarikana Ngai wakwa kĩheo gĩa magega Jesu Kristo akwĩre atũhonokie ithuothe tũkagaĩrwo muoyo. Ngoro yakwa rĩu nĩ gũkũinĩra nĩ ũndũ ũrĩa wĩ mũnene. Ngoro yakwa rĩu nĩ gũkũinĩra Gĩtondua South, Gĩtondua South, Gĩtondua South. Youth is here. Is youth here? Macedonia.
nyodo walia we monene goro yakwa leune gokoinera nyodo walia we Thank you, Elder. Nĩ ihinda rĩu tũgũthagathaga ngoro citũ nĩgetha tũigue kiugo kĩa Ngai. Tũgũthoma mathomo maitũ merĩ marũmanĩrĩire rĩmwe riume thĩinĩ wa Joshua 24 verse 1 to 15, rĩu rĩngĩ riume Matthew 11 25 to 30. Tũrathoma ibuku rĩa Joshua 24 kuma kamuhari ka mbere nginya kamuhari ga 15. Mũngĩkorwo mwĩ hau no tũthome hamwe. Nake Joshua agĩcokanĩrĩria mĩhĩrĩga yothe ya Isiraeli o kũu Shekemu, agĩgĩta athuri a Isiraeli ona anene ao, ona aciri ao, ona anyabara ao, nao magĩgĩthiĩ makĩrũgama hau mbere ya Ngai. Nake Joshua akĩra andũ acio othe atĩrĩ, Jehova Ngai wa Isiraeli oiga ũũ, tene-rĩ, maithe manyu a Tera ithe wa Ibrahimu na Nahoru matũire mũrĩmo ũrĩa ũngĩ wa rũĩ rwa Farati, nao matungatagĩra ngai ingĩ. Niĩ na niĩ ngĩruta ithe wanyu Ibrahimu mũrĩma ũcio wa rũĩ rwa Farati, ngĩmũcangia bũrũri wothe wa Kanani na ngĩingĩhia rũciaro rwake nĩ ũndũ wa kũmũhe ithaka. Nake ithaka ngĩkĩmũhe Jakubu na Esau, nake Esau ngĩmũhe kĩrĩma gĩa Seiru egwatĩre gĩtuĩke gĩake. Nao Jakubu hamwe na ciana ciake magĩtherera magĩkinya Misiri. Ngĩcoka ngĩrekia Musa na Haroni, ngĩhũra Misiri na mĩrimũ o ta ũrĩa maũndũ mothe matariĩ marĩa ndekĩte thĩinĩ wao. Na thutha wa ũguo inyuĩ na inyuĩ ngĩmũruta kuo. Ngĩkĩruta maithe manyu kũu Misiri na inyuĩ mũgĩgĩkinya iria-inĩ, nao Amisiri makĩrũmĩrĩra maithe manyu na ihenya mena ngari cia ita, ona andũ mahaicĩte mbarathi o nginya iria itune. No na hĩndĩ ĩrĩa makaĩire Jehova agĩgĩkĩra nduma gatagatĩ-inĩ kanyu na Amisiri, agĩtũma iria rĩu rĩmakorerere, akĩmathika narĩo. Namo maithe manyu makĩonera ũrĩa ndekire kũu Misiri, na mũgĩgĩtũũra kũu werũ-inĩ matukũ maingĩ. Ngĩkĩmũtwara ngĩmũkinyia bũrũri wa Amori, o acio matũire mũrĩma ũrĩa ũngĩ wa Jorodani, nao magĩkĩhũrana na inyuĩ, na niĩ ngĩmarekia ngĩmaneana moko-inĩ manyu, na inyuĩ mũgĩkĩgwatĩra bũrũri wao ũgĩtuĩka wanyu, na ngĩkĩmanina biũ nĩguo mamweherere. Ningĩ hĩndĩ o ĩyo Balaki mũrũ wa Ziporu mũthamaki wa Moabi akĩarahũka akĩhũrana na Aisiraeli, na akĩrekania agĩta Balamu mũrũ wa Beori oke amũrume inyuĩ, no rĩrĩ ndigana kũigua Balamu, na tondũ ũcio agĩkirĩrĩria kũmũrathima. Ũguo nĩguo ndakĩmũhonokirie ngĩmũruta moko-inĩ make. Na inyuĩ mũkĩringa Jorodani mũgĩkinya Jeriko. Nao andũ a Jeriko makĩhũrana na inyuĩ, nao nĩo Amori na Aperizi na Akanani na Ahiti na Girigashia na Ahivi
na Ajebusi, na niĩ ngĩkĩmarekereria ngĩmaneana moko-inĩ manyu. Ngĩkĩrekia magi mena mbora mbere yanyu, magĩkĩingata athamaki acio erĩ Amori, makĩmweherera. Ti rũhiũ rwaku rwa njũra kana ũta waku ciekire ũndũ ũcio. Ngĩkĩmũhe bũrũri mũtanogeire mũkĩũrutĩra wĩra, ona matũũra mũteyakĩire, na nĩkuo mũtũire, ona ningĩ-rĩ mũtũire mũrĩaga maciaro ma mĩgũnda ya mĩthabibũ ona mĩtamaiyũ ĩrĩa mũtahandĩte. Tondũ ũcio-rĩ, wĩtigĩrei mũtigane nacio, mũtungatagĩre o Jehova. Na rĩu mũngĩkorwo nĩ mũkuona arĩ ũru gũtungatĩra Jehova, thurai ũmũthĩ mũrĩtungatagĩra, thurai ũmũthĩ ũrĩa mũrĩtungatagĩra, mũmenye kana nĩ ngai iria maithe manyu matungatagĩra mũrĩmo ũcio wa rũĩ rwa Farati, kana nĩ ngai cia Amori arĩa matũranĩtie nao bũrũri wao. No rĩrĩ, ha ũhoro wakwa, niĩ mwene na nyũmba yakwa tũrĩtungatagĩra Jehova. Ngai arathime ciugo ciake theru. Tũgũthiĩ na mbere kũigua kiugo gĩa kerĩ kĩa mbuku theru ya Ngai, na ũtũguo twerwo nĩ Mathayo 11 twanjĩrĩrie 25 tũrĩkĩrĩrie. Kei tũthome hamwe. Hĩndĩ ĩyo Jesũ agĩcoka akiuga atĩrĩ, awa Mwathani wa igũrũ ona wa thĩ, ndakũgatha nĩ ũndũ nĩ ũhithĩte andũ arĩa ogĩ na imenyi maũndũ macio, ũkamaguũrĩria tũkenge. Noguo awa nĩ gũkorwo ũguo nĩguo wonire wagĩrĩire. Nĩnengeretwo maũndũ mothe nĩ awa, na gũtirĩ mũndũ ũĩ mũriũ tiga ithe witũ. Ningĩ gũtirĩ mũndũ ũĩ ithe witũ tiga o mũriũ, ona ũrĩa o wothe mũriũ endaga kũmũguũrĩria. Ũkai kũrĩ niĩ inyuothe anogu na inyuĩ mũtitikĩte mĩrigo mĩnene, na nĩ ngũmũhurũkia. Oyai icoki rĩakwa mwĩkĩre na mwĩrute na niĩ, nĩ ũndũ ndĩ mũhoreri na mwĩnyihia ngoro-inĩ, nacio ngoro cianyu nĩ ikũhurũkio. Nĩgũkorwo icoki rĩakwa nĩ rĩnyoroku, ona mũrigo wakwa nĩ mũhũthũ. Mwathani arathime mathomo ma mbuku yake, narĩo rĩtwa rĩgocwo. Rĩtwa nĩ wa werũ na nĩ honokete. Nĩ tũkũrũgama na igũrũ nĩgetha tũgoce Mwathani na rwĩmbo 376. Jesu nĩ ndĩhĩtĩte nduĩke waku, na tũkũina gĩcunjĩ kĩa mbere, gĩa kerĩ na gĩa gatatũ. Oya master. Jesu nĩndĩhĩtĩte nduĩke waku kona wigo. Jesu nĩndĩhĩtĩte nduĩke waku kona, ũikarage hakuhĩ we ũhani wakwa, ndiketigĩra bara, ũrĩ hamwe naniĩ, nathĩka we wandongoria.
ona maciothe nyingĩ itũrigicĩirie Mwathani gũcianjũcia ũnjokie harĩ we reke thikagĩrĩrie rĩrĩa ũkwaria naniĩ tondũ ndĩna ngũĩ na inene mũno nĩ wega ũnderoge na ũnyonagĩrĩrie mũhonokia wakwaria na nĩthikĩrĩrie. Ngai tũhoe. Ti-itherũ ithe witũ wa igũrũ aria nĩtũthikĩrĩirie. Thengiũ nĩ marĩa mothe twĩkĩte na maingĩ na hinya waku. Ona nĩtũkwenda gũikara thĩ tũigue ciugo ciaku Mwathani. Hũthĩra ndungata yaku itagĩrĩire warĩ na ciana ciaku. No ũkĩmaria ndũkahĩtũke nĩ ũndũ wa Kristo Jesu Mwathani witũ. Amen. Ngai tũikare thĩ. Nĩ ngũmũgeithĩtie na nĩ ndamũgeithia o rĩngĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Mwathani. Na ndĩmwĩre Ngai witũ nĩ ahonoketie na akamenya marĩa twĩriganĩte na inyuĩ na akandora ngĩthiĩ na ngĩcoka ona ngakenera wega na ũtugi wake. Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa Mwathani gũtũhe gĩthomo kĩngĩ na no tũkũmũhe apology tondũ no tũcereirwo nĩ tondũ nĩ tuma na maũndũ maingĩ tutanacokera tondũ nĩ tũmekire tũkũraunchaga Youth Week na nĩ tũkũraunchaga ona theme ya mwaka ũyũ na no tũgũthomaga message ndahuma ya General Assembly na macio mothe nĩ matũmire mathaa mathiange na nĩ tũreciria ũrĩa tũgũthondeka na no tuma na Holy Communion na no tũkũgĩa na Holy Communion ona rĩu na ciugo iria tũrĩ nacio nĩcio tũkwenda ikorwo cirĩ cia thimu itũ thĩinĩ wa mwaka ũyũ ta ũrĩa tuete hĩndĩ ĩngĩ cia General Assembly ya 23rd noguo tuete thimu ya General Assembly ya 24th na tũkegwatĩra o rĩrĩa hihi kanitha naguo rĩingĩra ũtuĩke thimu itũ yothe rĩkoragwo rĩmwe thĩinĩ wa kanitha wa Kristo wa Presbyterian. Nĩ tũkũgeria mũno nĩgetha twacuria thimu ĩyo next week nĩ gacurio. Thimu ĩyo ndĩgatuĩke o kĩndũ gĩthaka rũthingo-inĩ no tũmĩhũthagĩre thĩinĩ wa district citũ tũkĩhunjia tũgĩthoma tũgĩka Bible study na tũmĩhũthagĩre thĩinĩ wa gũkũ ha pulpit ĩno twakũhe kĩhunjio ũgũkũ gatũrehere ũhoro ũcio wa thimu ĩyo na thimu ĩyo rĩu ningĩ ona special services iria twĩ nacio ona seminar citũ tayo tũrathondeka ya PCMF na ciothe patrons mũgatigĩrĩra the theme is we will serve the Lord. Ona thĩinĩ wa gũthiĩ kũrĩa gũkinyĩra andũ arĩa matoĩ Mwathani tũkarehe ũhoro wa thimu ĩyo atĩ moke matuĩke ndungata cia Mwathani tũmohorithio kombo-inĩ matuĩke ndungata cia Mwathani. Ũhoro wa nyĩmbo nĩ tũgũchanji kwaya itũ na place mũingĩre ibuku-inĩ rĩrĩa rĩa nyĩmbo cia kũinĩra Ngai toguo tũkũinagĩrwo nĩ Samuels na ũkũigua maroya rwĩmbo hau ũguo mũtũhe nyĩmbo cigũtũhe ũhoro wa gũtungata nĩ thimu njega mũno mũno na yumĩte Joshua 24 verse 15 na ĩroiga atĩ we will serve the Lord na ithuĩ tũkoiga atĩrĩrĩ as for us we will serve the Lord. Us ĩrarũgamĩrĩra memory atĩ nĩguo tũgũtungata Ngai na toguo Samuel megũtwĩraga Joshua aririe ũhoro wake na family yake na Ngai witũ atwĩtĩte na family citũ koguo nĩ tũkũgeria mũno mũno ona kũentrench thimu ĩyo thĩinĩ wa family citũ na nĩgetha ũtungata ũcio ũkinyanĩre na ũndũ ũmwe mũthaka mũno nĩ atĩ nĩ harĩ na maũndũ marĩa metagwo key na maũndũ marĩa key
nĩ ithuĩ no ũtungata na Ngai, ithuĩ ũtungata na Ngai, na korwo watwĩkĩrĩra thimũ ĩyo harĩa nĩgetha kanitha wa Gĩkũyũ wone no tũkene. The theme praise ĩhana ũguo, nĩguo ĩkoima Sunday ĩhana ũguo. PCA Mebray Parish, Mebray Church, 2024-27 theme, as for us, we will serve the Lord. Nĩguo tũrenda kuga, koguo thimũ ĩyo nĩ gũkorwo ho, na nĩ tũkũhea praises thĩinĩ wa nyĩmbo, just school teachers, mũiguithie ciana citũ na yuthi andũ othe atĩ tũrorete na gũkũ, na nĩguo tũrenda gwĩka. Na nĩcio ciugo iria twĩnacio mũthenya wa ũmũthĩ, icio tũkuona kuma Joshua 24 na verse 1 to 15, na chapter nĩ tũkũmĩthoma yothe tũkĩra ũhoro wa thimũ ĩyo, na iria ingĩ ciothe ihutanĩtie ũtungata thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro. Ũndũ Mwathani witũ Jesu Kristo oigire atĩ mũrũ wa mũndũ ndokĩte gũtungatwo, okĩte gũtungata. Angĩkorwo Jesu Kristo no we igũrũ oke atungate, ona ithuĩ twĩ ndungata cia Ngai na nĩ tũgũtungata ũguo. Na nĩho mũndũ ũgwĩtwo Joshua etire andũ othe, atongoria a mĩrĩga yothe ya Israeli, handũ hetagwo Shechem, na mwari wa 1 nginya 4 nĩguo tũrerwo akĩmaririkania ũrĩa ithe witũ wa igũrũ etire ithe wa Ibrahimu na akĩmũrehe thĩinĩ wa bũrũri wa Kanani. Na haha Shechem niho amũririkanĩirie kĩrĩkanĩro, hau Shechem akĩmũririkania kĩrĩkanĩro kĩrĩa ndakwĩrĩire, akĩmũririkania. Ningĩ noho Joshua aramaririkania o haha Shechem ũrĩa Ngai witũ amarutire kũrĩa bũrũri wa Misiri nĩgetha moke mamũtungate. Rĩu ningĩ arĩkia kũmera maũndũ macio mothe, na ũhoro wa Ngai nĩ wa magegania tondũ nĩ tũgũcoka hau, tũtirahinyia tondũ nĩ thimũ tũgĩikaranga nayo, ĩratwĩra atĩ akĩgirĩrĩria Balaam amarume. Balaam arĩ mũndũ mũgo na nĩ akomboretwo nĩ mũthamaki athiĩ akarume ciana cia Isiraeli, atĩ no Ngai akĩgiria. Rĩu tiga hihi Ngai agiririe, nĩ ta kuga nĩ mũndũ nĩ angĩahotire kũmaruma, no Ngai akĩgiria. Ona Ngai no atũgiragĩria andũ marenda gũtũruma, na marĩa hihi tũgitĩirwo we ndũngĩmenya, kuma ũrĩa tũire gũkũ ndũmenyaga marĩa Ngai witũ akũrũgamĩirie, tondũ ciana cia Isiraeli itiamenyaga atĩ Balaam nĩ mũtũme amarume. Rĩu nĩ tũikara tũrore thimũ icio wega, na nĩ na maũndũ maingĩ mũno. Rĩu haha 14:24 niho aramera, nĩ muonete maũndũ marĩa Ngai witũ ekĩte. Rĩu ndĩrenda rĩu mũthure, nĩ Ngai mũgũtungatĩra kana nĩ Ngai iria maitho manyu matungataga mũrĩmo ũrĩa wa Farati. Farati nĩ Euphrates, nĩkĩo Euphrates, mũrĩmo ũrĩa. Na rĩu Joshua meta haha, arameta hau, na tũkwĩrwo atĩ handũ haha marĩ Shechem harĩ gatagatĩ ka irĩma igĩrĩ, na nĩ kũhotekaga andũ magaikara kũrĩa mwena ũyũ na mwena ũyũ, na makahana ta andũ me thieta, ta kũrĩa ũguo tũikaraga thieta ya thenema ũguo, nĩ ũrona harĩa thĩ. Na tũkerwo atĩ mũmbĩre wa handũ hau warĩ wa magegania, tondũ mũndũ akĩaria mũgambo nĩ wathiaga kũndũ kũnene mũno, na twĩragwo atĩ nĩ haikaraga andũ makĩria ma 40,000 hau metĩtwo nĩ Mwathani. Na andũ acio 40,000 nĩ maraigua ũrĩa mũndũ ũmwe aroiga, tondũ ũrĩa Ngai athondekete handũ hau, na nĩ handũ hakĩrĩ ha bata. Tũgakĩrwo atĩ rĩrĩa Joshua metire handũ hau, nĩ handũ harĩ na history nene mũno, toguo twaigua ya maithe mao. Na ũndũ wa mbere tũrona hau nĩ atĩ handũ haha nĩ handũ hagwĩtwo. Ngai witũ nĩ etĩte Ibrahimu, agĩta Jakubu, na tũkerwo atĩ rĩrĩa Ngai etire Ibrahimu nĩ okire na akĩmũrehere haha, akĩmwĩta, akĩhanda kĩgongona hau. Genesis 12:6-7 nĩguo arauga. Na rĩrĩa nake Jakubu okire gũkũ imĩte kũrĩa kwa mamawe, acoka kũu haha atĩ nĩho ambire kwamba hema hau, na amba hema yake akĩgũra gĩthaka kĩu na agĩaka na agĩkĩra kĩgongona hau, na akĩheta Elohe Israel, Ngai
Ngai wa Israeli agĩta kĩgongona hau ũguo. Na ũhoro ũcio wa kuga atĩ nĩ gwĩtwo haha nĩho Joshua areta nao ciana cia Israeli. Na rĩtwa Joshua riugaga nĩ ũndũ ũmwe na Jesu thĩinĩ wa language cia Biblia. Joshua nĩ Kĩyahudi, Jesu nĩ Kĩngiriki, nĩ Kĩyunani, nake Mũithĩramu augaga Isha. Rĩu rĩtwa rĩu nĩ rĩmwe, no nĩtũhotaga kũbatithia mwana Joshua, tũkaremwo nĩ kũbatithia kana Jesu. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Ngĩnjĩra tũkabatithie Jesu rĩu nĩ ngũri ũhoro ũcio nĩ ũkũnditũhĩra githĩ tiguo? Ona ũngĩũka ũnjiguithie nĩ wamenya rĩu rĩkĩrĩ ũrĩa Joshua we na nĩ mũbatagia andũ Joshua, nĩ tũkũrega tondũ nĩ twendaga gũikara ka distance na maũndũ mamwe titia gũkuhagĩrĩria mũno, tondũ Mwathani witũ Jesu Kristo nĩ arĩkĩtie kwambata. Na rĩu ti Jesu ũcio, na nyĩmbo ici imwe cinagwo gũkũ thĩ nĩ mũthakagĩra rĩmwe ũkaigua andũ acio nĩ marakĩina nĩguo no nĩ mamũre hakuhĩ mũno, ũgakĩigua rĩu Jesus my brother, kana mũtirĩ maigua karũmbo ta kau. Rĩu ũkariganĩrwo atĩrĩrĩ, our Lord rose. Rĩu Ngai ndarĩ harĩa, rĩu ndarĩ gũkũ, nĩ ekĩte atĩa? Na nĩ rĩtwa rĩa kũhutio rĩrĩa rĩagĩrĩire, na rĩa gũthakĩrwo, na rĩa kũigwo harĩa rĩagĩrĩire. Na ona ngoro-inĩ yaku na mũtũrĩre-inĩ waku rĩtwa rĩa Jesu rĩgaikaraga harĩa rĩagĩrĩire. Ũngĩthaka narĩo rĩu nĩ rĩrĩ kĩrathimo na kĩrumi. Na rĩu rĩ, Joshua nĩ woretana agetana Shekemu, na rĩtwa riugĩte atĩ Ngai nĩ ahonokagia, Ngai nĩ mũhonokia, nĩguo Jesu riugaga, na noguo Joshua riugaga, Ngai nĩ ahonokanagia. Na nĩ rĩ ũhoro wa past, Ngai nĩ ahonoketie, nĩ mũraigua magĩtarĩrwo, na nĩ rĩ present, Ngai nĩ arahonokania, na Ngai nĩ akahonokia. Maũndũ macio mothe marĩ hau future na present na past nĩ manyite nĩ rĩtwa rĩu. Ngai nĩwe wetĩte Ibrahimu, o ũcio honokanagia, nake Joshua aroka rĩu gwĩta andũ na nĩ mũira wa atĩ Ngai nĩ ahonokanagia, akameta Shekemu handũ harĩ na history ihana ũguo, handũ ha gwĩtwo. Ũndũ ũcio ũngĩ warĩ hau Shekemu nĩ atĩ nĩ harĩ na thoni, harĩ handũ harĩ na thoni, tondũ nĩ harĩ kavuri. Ngĩthoma maandĩko na nĩ tũrĩthoma, nĩ ũrĩkora nĩho mahĩndĩ ma Jusufu, tondũ nĩ arĩte andũ ao tũima kũrĩa Misiri, mũtikanatige mahĩndĩ makwa gũkũ mũkainũka namo, na nĩho maigirwo. Rĩu ningĩ handũ haha harĩ kavuri, tondũ rĩrĩa Ngai witũ etire Jakubu nĩgetha amwerũhĩrie kĩrĩkanĩro, Jakubu nĩ onganirie famĩlĩ yake, nongania famĩlĩ yake, akĩmera mũndũ arehe ngai iria ciothe arĩ nacio ng'eni, mũrehe ngai iria mwĩ nacio ng'eni. Koguo harĩ kavuri kandu na ka ngai ng'eni ciathikĩtwo handũ harĩkũ? Ũhoro wa gĩkeno, gĩtĩo na thoni. Gĩtĩo na thoni ikoragwo arĩ ciringi ya mĩena ĩrĩ, na nĩho Joshua aramera atĩrĩrĩ, niĩ nĩ ndamwĩta haha naho, rĩu haha nĩ hagwĩtanwo na nĩ hagũthikanwo, na nĩ mũgũthika ngai iria mwĩ nacio. Nĩguo merirwo, ũngĩthoma mũhari ũcio wa kũrĩkĩria, ngai icio mwahoyaga mũtigane nacio rĩu ithikwo haha, na muge mũrĩhoyaga Jehova. Ngai witũ nĩ agwĩtĩire maũndũ macio merĩ, gĩtĩo kana thoni, na nĩ wogũthura, na hatikoragwo gatagatĩ. There's no midpoint. Aca, atĩ niĩ ndĩ neutral. There's no neutral. Na nikio Samuel ĩrĩa ndĩnayo mũthĩ ĩroiga atĩrĩrĩ, na gĩthũngũ, service is not an option. Service is not an option, but whom to serve is a choice. No thurĩrwo gũtungata, no gũtungata no nginya ũtungate. Na andũ arĩa matatungataga Ngai, ti kuga atĩ ti ndungata. Andũ arĩa matarĩ ngombo cia Kristo ti kuga atĩ ti ngombo. Nĩ ngombo, no nĩ ngombo cia maũndũ mangĩ. Na haha nĩho Joshua aramera, nĩ inyuĩ mũgũthura kana mũgũtungata Ngai kana mũgũtungata maũndũ mangĩ. Rĩrĩa tũrarĩ General Assembly,
nĩ tũragwetire maũndũ marĩa mangĩ mekũgwetagwo metagwo imagine issues, maũndũ moimĩrĩte ũkaigua riu agĩkũyũ nĩ moiga ĩhĩ mũratina nĩ kĩndũ kĩega, rĩu nĩ Joyce nĩ gĩkaocha itũ nĩ mũtugo ti kĩndũ kĩũru nĩ etĩkĩrio. No kĩi ndĩmwĩre mũratina nĩ njohi, na nĩkĩo ndakwĩra atĩrĩrĩ, waga gũtungata Mwathani no gũtungata maũndũ mangĩ. Na gũtungata nĩ no nginya, no gũthura nĩ ũgũthura. Joshua akĩmera nĩ Jehova ũraria ũcio ũhonokanagia, mũmenye kana nĩwe mũgũtungatĩra kana mũgũtungatĩra ngai icio ingĩ. Nĩ handũ hahana ũguo. Ũhoro ũcio wa gũtungatĩra ngai kana gũtungatĩra kĩrĩa kĩngĩ ũkwenda, nĩ harĩ ũhoro wa kũmenya atĩ tũkĩingĩra thĩinĩ wa thimu ĩno hena kĩhoto. We ũtue na ngoro yaku yothe, niĩ ndigũtungatĩra ngai icio itungatagĩrwo. Niĩ ndikũinenio nĩ rũhuho thiĩ na gũkũ kũratungatwo ngai icio ingĩ iratungatwo. Niĩ na mũciĩ wakwa tũgũtungatĩra Jehova. Niĩ na kĩrĩa ndĩ nakĩo tũgũtungatĩra Jehova. Niĩ na kĩrĩa Ngai ahete ũtungata witũ ũgũtungata Jehova. Nĩ harĩ ũhoro ũcio wa Joshua wa bata mũno ekire, na ũhoro ũcio nĩ ũtũririkanagia ũhoro naguo ningĩ wa Mwathani witũ Jesu Kristo, ũrĩa wokire akĩruta nĩ ũndũ witũ na oimĩte igũrũ nĩgetha atungate. Ciugo icio twathomerwo nĩcio ikoragwo harĩa hĩndĩ ya gĩathĩ